Macini ino ya muigana wa milioni 85 ni imwe ya iria iheanitwo ni thirikari ya Japan kuri mathibitarĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthima na gũtambũra cancer ya nyondo nĩguo mũrwaru akarigitwo tene. Machines are very state of the art. It will help find those with cancer and prevent death. As a hospital, we have breast surgeons, we have oncologists, cancer specialists, all designed to take care of these patients. And we're sure that this piece of equipment will continue to help us as we strive to provide the best care for cancer patients across the country. Hau kabere, aria marabataraga guthimwo mũrimũ ũyũ maratũmagwo thibitarĩ-inĩ ingĩ, ũndũ ũrĩa ũrakuaga ihinda na kũhũthĩra mbeca nyingĩ mbere ya ũmwe anjĩrĩirie kũrigitwo. Nĩrakĩmenya Kijabe gũkũ nĩ kũraya mũno, arabu ũgacokia mũrwaru Nairobi kana ũgamũcokia ona kũnene kũingĩ ta Naivasha, na nĩ thĩna kwa mũrwaru gũtinda agĩũka na gũcoka. So with this equipment here, we do expect an increase in volumes of clientele who are coming here to be taken care of in this hospital. Uyu ni mũbango na ũnyitanĩri wa thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari ya Japan harĩ gũteithĩrĩria ũrigiti wa mũrimũ wa cancer kũrĩa rĩu marongoreirie mũingĩ kwĩyumagĩria gũthimwo tene na kwĩmenya nĩguo kwamũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa AIC Kijabe kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.